Nĩ ndemu ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ndemu ĩrĩa yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 500, tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano na muoroto ũrĩ wa kũnina thĩna wa maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea, rĩu nĩ ĩrĩkĩte kũihũra maĩ. Kwa hivyo wakulima waliweza kupanda wakitumia maji kupitia kwa damu, kwa sababu after gate ilifungwa, maji yote ambayo ilitumika kwenda chini yalikuwa yanafunguliwa kupita kwa gates za damu. Kwa hivyo kilimo ambacho kinaendelea hivi sasa, maji yalikuwa yanatoka kutoka kwa gate na tulipunguza tu polepole, tukaweka 2.5, tukapandisha mpaka 3, mpaka karibu 3.8, lakini wakati mahitaji ya maji yalienda chini, tukapunguza tena kiwango ambacho tunaachilia. Na kũringana na mwaria wa rũhonge rwa ũrĩmi wa maĩ National Irrigation Authority Daniel Nzozo, ndemu ĩno yoete mĩeri 3 kũihũra na nĩ mambĩrĩirie kũrekereria maĩ kũrĩ arĩmi a mũcere. Wito wetu kuu ni wakulima wa mpunga huku Mwea kwamba sasa wakati wa kuendeleza kilimo ndio huu. Wale ambao wamekuwa wakifanya kilimo watie bidii ndio waweze kulisha Wakenya wengine mahali waliko, na tuweze kutumia haya maji kunufaisha sisi wenyewe binafsi. Ndemu ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi 7.8 bilioni handũ-inĩ ha ciringi 8.2 bilioni na iria ciabangĩirwo tabarĩra-inĩ ĩno kuona atĩ ĩrĩkĩrĩire kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ, mũcere ũrĩmagwo thĩinĩ wa thikimu ya Mwea ũkoragwo wĩ ĩka 25,000, no thutha wa ndemu ĩno kũrĩkĩrĩra thirikari nĩ yongereire ĩka 10,000 cia mũgũnda wa kũrĩma mũcere. Mahitaji ya mradi yawe ni mengi ya maji, tutafungulia kulingana na kiwango ambacho wananchi watakuwa wanahitaji kuweza kuendeleza kilimo chao cha mpunga. Mũcere ũrĩa ũgethagwo thikimu-inĩ no ũkĩhokwo gũkorwo nĩ ũkuongerereka kumana na kuongerereka kwa maĩ marĩa maumanĩte na ndemu ĩno na kũhinga kũrehe mũcere ũrĩa umaga nja wa bũrũri. Vile tumejenga hii bwawa na maji vile imejaa, tunaweza kuwa na hakikisho kwanza kwamba hili bwawa li salama, sababu tumeweka instruments za kumeasure the settlement, the seepage through the dam wall na ziko within the levels, so we can say the structure is structurally sound. Ũmwe wa arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra waki wa ndemu ĩno Engineer Stephen Mutinda augĩte atĩ nĩ mekĩte ũthuthuria na kuona atĩ gũtigũkorwo na ũnyihu wa maĩ na atĩ arĩmi nĩ marĩamũkagĩra maĩ ma gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tutarajii kwamba kutakuwa na upungufu wa maji, sababu hii ni bwawa lenye liko researched. Tumeweza kudetermine ile maji inahitajika huko chini kwa hizo two seasons, na kwa hivyo tuko na controls na maji yenye tumeweka hapa tulianza kuitumia kwa kutoka mwezi wa Julai, na ndio maana tukafunga, manake hii maji kuna ile wakati inahitajika mingi kwa wakati wa upanzi na wakati wa flowering wa mpunga. Kwa hivyo tuko na hakika hakutakuwa na upungufu wa maji kutoka leo kwenda na mbele. Ndemu ya Thiba nĩ ĩrĩkĩte kũihũra na mũrĩmi wa mũcere atanyĩte gũkorwo akĩgunĩka na njĩra nene kuona atĩ nĩ maĩ marĩa makoretwo metereire kwa ihinda inene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Thiba Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.